Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire igongona rĩa kugĩra ũhoro Elvis Odoyo, Evans Onyango, Richard Odero, David Okeo, Philip Kwach na William Omondi arĩa moragirwo nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Maseburu kaunti-inĩ ya Bungoma thutha wa kũremwo kwĩmenyithania kũrĩ mũingĩ igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũhũri biacara Yohanis Okoth ũrĩa woragĩtwo na kĩriga na mwĩrĩ wake gũteo gĩthaka-inĩ. Wetewa ma wan ka wan gi chief acting chief ma Atongoria arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ makĩũria kĩhoto gũthingatwo na arĩa magerire ngero ĩno moerwo makinya. Ũrũmwe wa arangĩri kĩũmbe arĩa moĩkaine ta bouncers ũndũ ũmwe na andũ a nyũmba cia atandatũ aya onao makĩnyita mbaru ihoya rĩa kũũria kĩhoto gĩthingatwo gũgĩtuĩka atandatũ aya makomboretwo nĩ mũtumia wa mũhũri biacara ũyũ kũheana motungata ma ũgitĩri igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũthuriwe. Ndũngĩnjĩra atĩ itũũra-inĩ rĩu moragĩirwo na gĩcigo-inĩ kĩu kũrĩa atandatũ aya mathiaga na mbere na mĩhang'o yao ya mũtũrĩre gũtirĩ na cibũ. Nginyagia rĩu andũ atano nĩo maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ikuũ cia atandatũ aya, borithi makiuga no marathiĩ na mbere na ũthuthuria. Igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩkĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Mboya kaunti-inĩ ya Kisumu rĩkĩgucĩrĩria makiri ma aikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu. Members.